Girigiri. We tuo wa Girigiri we kwa nyina Njikara Ndagureti no umuthi kukiumite mwana wa Gicagi. Mwana wa Gicagi. We tuo wa Girigiri we wa Girigiri. No ni twirigaine na no wokete guku. Asa ndiokete ringi. Uri onge hari aja. Ni sawa. Ngukirigitwo okay. Aya. Riu we witagwo. Njitagwo Ruthi Wanjiku. Ruthi Wanjiku. Ruthi Wanjiku kuma mwena uriku? Kuma Kinangofu. Kuma Kinangofu. Charo bairu kwa mwatwaraku. No. Ikituhũthĩre na muthoni. Riu tucokere ringi witagwo Ruthi Wanjiku. Ruthi Wanjiku. Kuma Ndagureti. No ciarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Kinangofu South. Kinangofu. South. Rĩu South no itũire. Kinangofu South North. Rĩu ĩno nĩ constituency ĩrĩkũ? Yo no rĩu ndaumire kũu tene. Hĩndĩ ya gwetagwo South na North. All right. Rĩu rĩ wĩ gũkũ kwa Njanjo. Nĩ thĩna ũrĩkũ kũrehete? Njũkĩte gwetha cousin yakwa. Wĩtagwo Mwarĩ wa Ngari Mũciri. Mwarĩ wa Ngari Mũciri. Mwarĩ wa Ngari Mũciri ati aikaraga kwanyu. Hĩndĩ gũkũ kwanyu nĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ mwena hetagwo gwĩtagwo Heni. Heni. Kinangofu handũ hetagwo Heni. Heni nĩ kwa mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Pastor Ngure na Pastor Muchai na mũndũ ũgwĩtwo Njoro nĩ akũu. Heni nĩ twĩrĩga gũthiĩ. Na gacukia kwao no kũu. Bara nĩ mwatho kandwĩrĩga kũu wĩrĩga tene mũno. Bado ti thondeke. Ngai no akamũiguĩra tha hĩndĩ ĩmwe. Rĩu rĩ mwaikaraga Heni. Na Wangari onake aikaraga Heni. Wangari rĩ nĩguo aikare kwanyu rĩ. Kaĩ atarĩ na aciari kana gwathiĩte atĩa? Wangari aciarĩtwo mwana wa mũmwe. Na nĩ ambire gũikara kwa baba mũnyinyi. Agakinya class 8 rĩ. Akĩigua ningĩ ndekwenda gũikara kũu rĩu nĩguo kire gwitũ. Agĩikara kwanyu. Na Wangari nĩ cousin yaku. Wangari rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ? Nĩ wa mwena wa baba wanyu ĩ kana wa mwena wa mamu wanyu? Nĩ wa mwena wa baba. Okay. Rĩu rĩ mamu wao agĩũka gũikara rĩ gũkũ kwanyu rĩ ka mamu wao arĩkũ? Mamu wao nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire. Koguo rĩu arĩ mwana rĩu o wa ndigwa. Na nĩ mwana wa mũmwe. Okay. Agĩikara. Agũikara nginya rĩ? Nĩ twathomire nake nginya form 4. Nginya rĩu ihinda rĩa kũra. Wangari agĩthiĩ na magũrũ. Na nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩno? 2009. 2009. Mwĩciragia arorire nakũ? Wangari onirwo akĩoya ngari cia gũthiĩ na flyover. Arĩa mamuonire akĩoya ngari. Rĩu kuma hau tũtimenyaga arorire na mwena wa Nairobi kana wa Naivasha. Etagwo Mwarĩ wa Ngari Mũciri. Mũciri nĩwe warĩ ithe. Mũciri nĩ anko yake baba mũnyinyi. Okay. Aitanagia nake. Aitanagia na Mũciri rĩu baba mũnini. Aya. Wangari kaĩ mwamũhũrire? Aca ndahũrirwo nĩ mũndũ. Nĩkĩ? Kĩrĩa gwathire rĩ arĩ na mwanake boyfriend waikaraga na gũkũ ka Mwangithĩka. Na nĩ tawe wamũgĩrire tondũ nĩ twathitangire nginya kesi ĩyo tondũ Wangari acokire gũtũma message akiuga atĩrĩrĩ agĩtũmĩra baba atũmĩrwo fare tondũ kũrĩa rĩrĩ nĩ ahingĩrĩtwo na nĩ maramũrĩpa. Rĩu arenda atũmĩrwo fare ya kũinũka na thimũ ĩkĩhora. Baba imĩnjĩtire kũhũra thimũ ũrĩa arĩ horu. Na nĩ maramũrĩpu. Rĩu nĩ acio mamũrĩpaga. Rĩu ndaugire nĩa. Tondũ nĩ ta thimũ akoretwo akĩandĩkanga message ihenya. Nĩ thimũ yarĩ yake? Yarĩ yake. Na kuma hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ Mteja? Nĩ ona juzi nĩ retanaga 2018. Hĩndĩ baba amĩgeretie na makoya. Ũrĩa kuoya rĩu nĩ mũirĩtu wĩkanũ?
tene yoyagwo nĩ mũtumia ndanahũra ĩkoywo nĩ mũtumia igacoka ĩkoywo nĩ mũndũrũme na nĩ hathiaga atĩrĩrĩ ningĩ ngũririkania ũngĩaga kũhũthĩra raini rĩ nĩ icokaga ĩkaripocecwo ila nĩ Safaricom kana Airtel ĩkanengerwo mũndũ ũngĩ wamoria ũhoro wa mĩrĩrĩ nĩ maĩtĩkagĩra nĩ maugaga nĩ mamũĩ wamera mamũnengere thimũ mwarie nake rĩ makarega okay na hĩndĩ ĩyo nĩ tarĩ ũguo 2018 ũguo 2018 alright tunaria ũhoro wĩgiĩ Mary Wangari Muchiri ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2009 na gũgatuĩka hĩndĩ andĩkire message na thimũ yake akiuga atũmĩrwo fare tondũ kũrĩa arĩ nĩ mũhingĩre na no kũrĩpwo kana kũnyitwo kĩa hinya anyitwo kĩa hinya na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana kana kũiguĩka na hĩndĩ ĩngĩ na mahũra thimũ nĩ yake ikĩraga no matirakĩaria na nĩ mwaripotire borithi nĩ tũripotete kamwangi alright sawa sawa rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha rwa Mary Wangari Muchiri na nĩwe tũraria ũhoro wake na nĩwe tũretha mũthenya wa ũmũthĩ kazini yake akĩrĩ gũkũ Ruth Wanjikũ nĩtiguo na kuma hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũcio ndarĩonekana nĩ rũgano rwa kĩeha hihi we nĩ wĩiguĩte kana nĩ ũĩ Mary Wangari Muchiri kana Mary Wanjikũ Muchiri nĩ ũratũigua rĩu harĩa ũrĩ please no nyende twaranĩrie kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa namba hau thĩinĩ wa page ya Nyari original twaranĩrie na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngũririkania rĩu niĩ ngĩcoka ndoga gũka kũneana ing'oto rĩendera wĩigĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 440-322 account name andĩka rĩtwa thigũkũ ũmũthĩ ũrathiĩ wĩna mbia cia thigũkũ hena ciringi 10,000 cia andũ kĩndũ 20 na hena ciringi 300 cia andũ 7 na hena ciringi 500 cia mũndũ ũmwe we ũkwenda irĩkũ wegeria ndũkamake 440-322 account name thigũkũ amount 100 basi na kuo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thamani Gardens Matu barabara-inĩ ya Kivitani Masinga bypass 50 by 100 ũrenderio ciringi 250 nĩ Farmhold Ventures ũraigĩrĩra ciringi 100 icio ingĩ ũkarĩhana mĩeri 6 gũkũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ kwega ndenda hũre thimũ ĩno wanĩrie nao ũtwarwo kuona mũgũnda ni 0704 0704300 au ni hega haya na kũrĩa kũngĩ mwena wa Kĩng'otore thĩinĩ wa Haulo ũririkane Haulo ĩgũbangeire nduthi mũthenya wa ũmũthĩ thigũkũ ramiria na nduthi mũthemba wa TVS na oho kaheo shopping voucher ya ciringi 10,000 wĩkĩre andũ aku shopping kana nĩ ya gũcoka thukuru na maũndũ macio mangĩ na ndĩrenda gĩbaũ gĩaku ũingĩre thĩinĩ wa handũ hegwĩtwo lipa na M-Pesa bike coke wĩkĩre bid yaku coke rĩu wĩkĩre kĩbaũ harĩa ha amount nduthi ĩno ndĩramĩneana ũmũthĩ haya message no ndĩrathiĩ na mbere nĩ tũthiĩte tondũ na nĩ twathire kũu na borithi nĩ ithiĩte kũu mũciĩ no rĩu nyũmba nĩ nene mũno matiagomanirie ti nyũmba nĩ nene maikaraga na anti yake kũgomania rumu by rumu makĩremwo nĩ kũingĩra rumu ciothe rumu icio nĩ nyingĩ na mũkĩaga mũirĩtu wanyu na mũndũ ũyũ kuga atĩ gĩcũhĩ augaga atiwe wĩ nake no nĩ amũĩ makoretwo mendũ we nĩ admitaga atĩ nĩ amũĩ nĩ admitaga nĩ amũĩ alright ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wangari ũmwĩre we nĩwe kazini yaku Ruth Wanjikũ na ko nĩ aratũigua agerie ũrĩa angĩnginyĩra nĩngũmũnyitithania gĩtiguo na nĩ ndeto ya kũmakania mũiguĩte atĩ mwana wanyu atĩ oiga atĩ kũrĩa arĩ no ahingĩrĩtwo no kũrĩpwo ararĩpwo ngwĩciria ndeto ndĩamũtwarire wega ng'aca nĩ yatũmakirie mũno ndenda mwaranĩrie nake Mary Wangari Muchiri o harĩa ũrĩ nĩ kaba ũngĩumĩria gũkũ kwa studio cia Kameme tondũ nĩ tũgũcarĩtie kwa ihinda iraihu mũno rĩu nĩ mĩaka 13 mĩthiru tũtoĩ kũrĩa wathire twakũhoya tu angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie ũtũrekere
na nĩ tũkwendete tondũ wĩ mwana ũmwe wa bamĩrĩ itũ. Andũ othe matũraga na kĩeha makĩrigwo kũrĩa wathire, makazini. Baba we mwenyewe akorwo na kĩeha kĩingĩ mũno kuma rĩrĩa worire, tondũ maũndũ managuo maingĩ niwe wakwendirie, agakorwo na kĩeha mũno. Koguo nĩ kaba ũngĩyumĩria nĩgetha ũrute ũira atĩ baba ndakonainie na kũra gwaku. Nĩ tũkwendete na nĩ tũgwetereire na twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũcoka. Alright. Aya. Rũgwĩtwo Mary Wangari Mũciri. Harĩa ũrĩ wĩyumĩrie. Na gĩcũhĩ agĩkorwo nĩ ũyũ ũndũ wĩgiĩ mwana ũyũ. Please. Wĩyumĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ? Ũthiĩ ũgeithanie? Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtema njĩra. Ndĩtiguo? Sawa sawa. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkwarĩria mwana Ũgari nĩ agũkwĩra ũrĩa ndenda twĩke. Na nĩ twambĩrĩirie oro tene na mau no maũndũ marĩa tũcemanagia namo. Na ngiuma haha kĩongo gĩkoragwo kĩhiũhĩte mũno. No Ngai akĩrĩ oro mwega. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mary Wangari Mũciri nĩ akĩũrire 209. Na ũndetwo nĩ ikiarangĩtio nyingĩ atĩ anga nĩ akĩendirio nĩ baba wa Njikũ, anga nĩ gwagĩthire atĩa. Ngai akĩrĩ oro mwega. Aya. Njetereire andũ acio angĩ maingĩre nĩguo tũthiĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ ndeto ngwenda tũmenye ũrĩa ĩkarĩkĩrĩra. Na tũmenye kana nĩ gũgagĩthiĩ ũhoro wa DNA. Tondũ nĩ harĩ bamĩrĩ ĩngĩ nawe ĩrehete mwaki. Na ndikwenda gũkwĩra maũndũ maingĩ no nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie na andũ angĩ ũhoro wĩgiĩ rũgano rũu. No mbere nene andũ acio angĩ moke nĩguo tũmathece cindano mũndũ ainũke na yake. Na akanyuĩre ndawa mbere. Na ndĩmũwicire thigũkũ njega. Happy Easter holidays. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra mawĩko manene mekirwo nĩ mũhonokia witũ Jesũ Kristo mũtharaba-inĩ. Na harĩ rwĩmbo tũiguire rũcinĩ twaigua atĩ he marũa mekwandĩkwo makanja marĩa mandĩkĩtwo mbere marĩa moigĩte atĩ tũgũtũũra na thĩna tũgũtũũra tũrĩ acune nĩ ini. Na he rwĩmbo ndaiguire rwa mũndũ gwĩtwo Dishon Mĩrũgĩ oigaga atĩrĩrĩ tiga gũtinda atĩ oigaga atĩa atĩ tũrĩandĩkĩre bairo rĩu twĩna bairo rĩu tiga kũnjaria kũrĩa mabairo-inĩ marĩa ma tene rĩu nĩ twandĩkĩirwo twĩna bairo ingĩ cia wanga. Na agacoka koiga atĩ tiga gũtinda ũkĩũria andũ kana nĩ ndateithĩkire tondũ he andũ moragia ng'ania rĩ nĩ onire wĩra, ng'ania rĩ nĩ ahikire, ng'ania rĩ nĩ onire mũthuri, ng'ania rĩ nĩ ta ũkoragwo rĩu ũhetwo wĩra wa gũtinda ũkĩoya mohoro ma andũ. Tigana na maũndũ ma andũ we ecugurika na maũndũ maku. Wĩna maũndũ maingĩ mũno we kwanja maku matarĩkĩte na hatirĩ mũndũ ũrakũria. Rĩu rĩ andũ acio magwethaga kũu magwethaga tene rĩ mere rĩu we nĩ wandĩkĩ wĩna bairo njerũ. Nĩ tondũ rĩu bairo nayo njerũ yandĩkĩtwo na thakame ya gatũrũme. Rĩu maũndũ marĩa merĩtwo atĩ we mũndũ ũcio atĩ agwethage harĩa wakoragwo tene ũcũnĩirwo nĩ ini ũcũnĩtwo nĩ ini. Rĩu mũndũ ũngĩ athire kũnjethana gũkũ ũguo kũrũ ndathiĩte na gũkũ Iteni tũkiurĩrwo mũno nĩ mbura twakuĩtwo nĩ rori yarĩ na ng'ombe. Rĩu mũndũ ũngĩ njetha hau ũguo no ndangĩnyona. Ngai nĩ athiaga agĩcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. No tiga gũcoka kũhũthagia andũ oro ũguo wamona. Ngai no amacenjerie mũtũrĩre. Koguo tiga gũkuaga andũ oro ũguo ta mahu ma ciringi 15. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai na andũ othe Ngai nĩ witũ na ndũkanecirie. Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ Ngai nĩ wao. Gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya Ngai. Ithuĩ Ngai nĩ witũ ithuothe. Katigwo gĩtowero. Ĩni. Katigwo mũco. Ĩni. Chalo.
Ngai nĩ witũ ithuothe na ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na tũgĩthiaga mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ndĩrenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kĩara ndĩronio haha nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtowero kũrĩa kũndũ gwĩtwo Farmhold Ventures mena brot mũigana wa 50 by 100 na ici iretwo Thamani Gardens Matu ici nĩ mũigana wa 50 by 100 na nĩ 250 ũraigĩrĩra 100 icio ingĩ ũrĩhaga na 600 kwĩna maĩ na kwĩna thitima ndenda woe thimũ 0704 000 333 0704 000 333 haya na rĩu ngĩcoka ndĩroka gũka kũneana ing'otore ngĩrĩkania na madamu wĩ haha na mũrũ wa ithe witũ ngĩoka rĩu ndĩrenda kũneana ing'otore ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 440 322 440 322 account name andĩka rĩtwa thigũkũ amount wĩkĩra igana rĩmwe no ũĩ ciringi 300 no igũcenjerie mũtũrĩre no ikwamũre ũru mũno na he ũmwe ũrĩthiĩ na 500 ũcio wiki na ebange na raini iria egwĩkĩrĩrwo cia mbeca igĩrĩ tondũ mbeca itingĩigana thimũ-inĩ ĩmwe twĩ hamwe haya rĩu niĩ ndagĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega Ndĩ mwega ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo ũũ njĩtagwo Margaret Nyari Kĩbandĩ Kĩbandĩ mumĩte kwa inyuĩ tumĩte Mũrang'a kũrĩa maragwa mũthithi ndiuga nĩ ũrehe andũ mathinda makĩũria atĩrĩ Njeri rĩ no hahũragĩra andũ nguo Njeri rĩ rĩu makoria harĩa magũkorete hĩndĩ ĩyo tene matingĩgũkora ho Ngai nĩ okire nake nginyũkithia kĩndwara handũ haraihu na Ngai nĩ witũ ithuothe nĩ witũ ithuothe na atũbangagĩra o mũndũ nĩguo rĩu Njeri waikaraga niĩ njikaraga Kasarani no rĩu mbere hĩndĩ waikaraga ku hĩndĩ ndaikaraga kũu Kĩgumo mũthithi nona ndĩ mũndũ mũnini mũndũ mũceke mũno nginya ndetagwo waceke no Ngai wa nyama nĩ okire Ngai gũtirĩ handũ nyama ĩtoĩ nyama gũtirĩ o nyama nĩ ũĩ hayo nĩguo na Ngai agatwĩka maũndũ mega nĩguo na rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrona ũnyitĩte mbica nĩkĩ kĩũru na nĩ ya ũtareke nyone mbica ĩno rĩ nĩ ya mwana wa my sister ũyũ wĩ mũcuha-inĩ orire o kuma mwaka wa 2004 na tũtũrĩte tũmwethete na rĩu ũngĩona ngĩũka nĩ ũndũ wa my sister nĩ tondũ nĩ agĩire depression atindaga akĩrĩra arũraga akĩmwethaga atũraga ũthaya akĩmwetha akireciria ngĩoneka kũ nĩkuo athiaga na njĩra nguhĩ agĩthũka mũtwe nĩ ta mũthũku mũtwe tondũ ndarĩ ũndũ wanyitaga na ũyũ ti ũndũ wa itherũ nĩ ũgũtũma mũndũ athũke mũtwe mwana na haha mũcuha-inĩ ũyũ rĩ ndĩrona thutha hena thũngũ kagwathiaga atĩa mbica-inĩ ĩno hau nĩ handũ matwarĩtwo nĩ cukuru tondũ natharĩ athomagĩra natharĩ kũ Girigiri na mwana ũyũ ũrĩire kũ orĩire oroko orĩire Girigiri na thire na mũndũ mũndũ ũrĩkũ mũndũ marĩ ndogo na your sister kana ũrĩa maciarĩte nake ona tiwe maciarĩte nake no nĩ maikaraga nake mũthuri ũcio wĩtagwo William Kanyi Gĩthaiga maikaraga nake no aumire nyũmba ũguo agĩthiĩ na mwana na kuma hau tũtirĩ twamwona ũcio Kanyi tũtirĩ twamwona ona mwana tũtirĩ twamwona William Kanyi Gĩthaiga kwa Gĩthaiga Kanyi kwa rĩkũ Ũthaya na nĩ moĩ nĩkũ tũtiũĩ onake ndoĩ koguo your sister ndoĩ nĩ Ũthaya kũ monanĩire o Girigiri monanĩire Ndondora agĩcoka rĩu magĩthamĩra Girigiri mathamĩra Girigiri ona matiikarire makorirwo magĩa kana kamwe kau getagwo Gĩthaiga tondũ amũhikĩtie na kana gaka karetwo Mũcioka koguo mwana tũretha etagwo Peter Mũcioka rĩu Kanyi oire Gĩthaiga na agĩthiĩ na oire Mũcioka na agĩthiĩ nake na tũtitwacoka kũmũigua kana kũmuona Gĩthaiga nake Gĩthaiga ekuo koguo nĩ atigire Gĩthaiga atigire karĩa aciarĩte agĩthiĩ na karĩa my sister ahikĩte nako nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ eke ũguo tũtingĩmenya kana oigire atĩa your sister oigire atĩa gwathire atĩa mũndũ nĩ ũkwanete mbica ĩno amwĩrire agĩra mwana amũtware cukuru
athiĩ nake ndaigana gũcoka rĩngĩ. Atiagĩra mwana ũrĩkũ? Ũcio rĩu Peter Musyoka. Amũgĩra kũ? Amũgĩra kũu kwĩ mũciĩ. Mathamĩra Girigiri rĩ. Mũthuri ũcio nĩ athiaga mawĩra na kũu nja. Rĩu hĩndĩ ĩmwe okire akĩra rĩu nyina wa mwana arenda mwana amũtware cukuru. Athiĩ nake rĩu athire nake cukuru o area. Asa. Athiaga mawĩra na kũu nja. No ndori atĩrĩ cukuru amũtwaraga kũ? Ndaugire nĩ kwara mũtwara cukuru. Nĩ ũrĩa rĩu ithe wa mwana angiuma na njĩra ugi atĩrĩ ndoka kuoya mwana ndĩmũtware cukuru. Athiĩ ithe wa mwana ndarĩoneka ona mwana ndarĩoneka. Alright, twĩgũkũ kwa njanjo na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo William Kanyi Gĩthaiga woimĩte itũra kana mwena wa Ũthaya na aikaraga Girigiri nĩkuo aikaraga na kĩrutaga wĩra na nĩ moyanĩte na mũirĩtu wĩtagwo Rose Nyambura Kĩbandĩ. Rose Nyambura. Jane Rose Nyambura Kĩbandĩ. Kĩbandĩ. Na nĩ maciarire Gĩthaiga. No mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo William nĩokire akĩoya Peter Musyoka akiuga athiĩ kũmũtwara thukuru. Matirĩ moneka. Hihi gwathire atĩa? Mũndũ gwĩtwo William Kanyi Gĩthaiga nĩ ũratũigua. Twĩgũkũ kwa njanjo. Na rĩu rĩ njũrie rĩ. Kanyi Gĩthaiga. Mahĩtia rĩu gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ nĩ Ũthaya mwena ũrĩkũ? Tũtiũĩ. Na your sister gĩkwĩra nĩ mahĩtanĩtie? Matiahĩtanĩtie. Okay. Na kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 204. 204. Mĩaka 18 mĩhĩtũku. 204 nĩ mĩaka 18 mĩthiru. Na kahĩĩ gaka Musyoka hĩndĩ ĩyo karĩ ogo na mĩaka yako? 3. 3. Tondũ aciarĩtwo 201. 3. Kũgũrũ mwaka no wena kĩndũ mĩaka 21. Alright, angĩkorwo nĩ ũratũigua mũndũ gwĩtwo Peter Musyoka harĩa hothe ũrĩ waciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtwo Jane Rose Nyambura Kĩbandĩ na baba wanyu ũrĩa wathire nake etagwo William Kanyi Gĩthaiga niwe tũrarĩria. Tũkwamba kwarĩria mũndũ gwĩtwo William Kanyi Gĩthaiga. Gĩthaiga angĩkorwo nĩ ũratũigua wa kuma Ũthaya, please nĩ wathire na mwana wĩyumĩrie ũyũ mwana nĩ anenehire na kana karĩa watigire waciara Gĩthaiga rĩu kaigana atĩa? Form 3. Form 3. Wĩyumĩrie. Alright. Ndenda kũhe andũ ndũmĩrĩri ya kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Haolo kwĩna nduthi mũthemba wa TVS na TVS ĩno nĩ nyamũ ya 150cc. Ĩno ndĩnyuaga na nĩ TVS nĩ nduthi na hinya. Ĩno no ũrute wĩra nayo thĩinĩ wa mabiacara maku, no wĩkuage nayo na no wĩke maũndũ maigana ũna. Oho ningĩ TVS ĩno no ũmĩendie ciringi 130 ũikare wĩ mũndũ mbia. Ndenda gũkũririkania atĩ kwa Haolo ũraingĩra na gĩbaũ gĩaku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892. Tenere ko 77892. Account name andĩka rĩtwa bike. Cokia ũrũmanĩrie na bid yaku. Ha amount wĩkĩre ciringi 20. Ũngĩgũra bid igĩrĩ ũkaheo another free bid. Ũririkane nduthi ĩno ĩroka na shopping voucher ya 10,000. Thigũkũ yaku ĩkorwo ĩ njega. How low can you go? Maũndũ nĩ mega nduthi nĩ wayo na shopping voucher. Enda wĩharakishe. Haya. Rĩu sister ya mũndũ gwĩtwo sister etagwo atĩa? Jane Rose. Ndenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Kanyi wa Gĩthaiga. Ũmwĩre ahikĩtie mwarĩ wa nyũkwa. We nĩ wonete Gĩthaiga ũyũ mũndũ ũyũ Kanyi ĩno? Nĩ ndamuonete. Koguo ũngĩcemania nayo no ũmĩmenye? No ndĩmũmenye. Haya, warĩrie Kanyi. Coka rĩu warĩrie Musyoka. Musyoka rĩu nĩ mũthuri wĩna mĩaka 21. Ũmere mwĩ gũkũ na brother yake. Mũthuri ũgwĩtwo William Kanyi Gĩthaiga niĩ ndĩ sister ya Jane Rose Nyambura ũrĩa wahikĩtie. Ũgĩthiĩ na mwana ũwĩtagwo Musyoka. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa Nyambura enakĩo nĩ ũndũ wa mwana wake.
no ngũrie o harĩa hothe ũrĩ ũtũnengere mwana kana ũreke tu tũmuone tũmenye mwana eho na sawa nĩ ũndũ wa thayũ wa mami wao, tondũ rĩu ahanĩte nginya tagĩte depression, na tondũ biũ nĩ twanacemania nawe na nĩ ndonete wĩ mũthuri wĩ kĩhoto na mũthuri mũgima, nĩ kaba tu ũngĩreka tuone mwana ũcio tũmenye tu eho na nĩ mũgima, nĩgetha nyina acokwo nĩ thayũ na ithuĩ tũcokwo nĩ thayũ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Brother ya Generals, ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kanyi, ũmwarĩrie na warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũcioka. Atuguo niĩ njĩtagwo John Ng'ang'a, nĩ brother ya Generals, na nĩ akoretwo na ihinda iritũ mũno kuma hĩndĩ ĩyo mwana wake orire. Ũguo no tũkũrie William Kanyi Gĩthaiga o harĩa ũrĩ, wĩyumĩrie nĩgetha tũmenye kana mwana arĩ o kuo, na nĩgetha nyina agĩthirwo nĩ ihoru rĩrĩa akoretwo narĩo. Nawe Peter Mũcioka o harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũratuona kana nĩ ũratũigua, no twende wĩyumĩrie, ithuĩ nĩ ithuĩ bamĩrĩ yaku, na no tũkene mũno, na mamu wanyu no akene mũno na athirwo nĩ ihoru. Thank you. He kaũndũ ũngĩenda kwĩra mũndũ ũcio, kana he kaũndũ ũngĩenda kuga, kana he kaũndũ ũngĩenda kuongerera? No njugire tu tũretĩkia Ngai na tondũ nĩ tũhoete ihoya ritũ, mũndũ ũgwĩtwo Kanyi nĩ ekũrĩigua na areke tuone mwana witũ, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Mũcioka, niĩ ndĩ tata wanyu, nĩ njũĩ warĩ mũnini ndũngĩmenya, nĩ tũragwetha na nĩ tũrakũbatara, rĩu wĩ mũndũ mũnene, ũngĩigua tu wĩyumĩrie, getha ngoro citũ icokwo nĩ thayũ. Alright. Ndika handũ haha ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mahesh Nyongari, atĩ mũndũ ũcio rĩ handũ ha kuoya gake rĩ oire karĩa gatarĩko na agĩgĩthiĩ. Rĩu tũtikĩũĩ, maũndũ nĩ maritũ, tũtikĩũĩ agĩthire na gaka kana gwagĩthire atĩ, tũtingĩhota gũtua cira katiguo. Nĩguo tondũ rĩu rĩ tũtingĩhota gũtua cira. Nĩguo ona ũhoro mũritũ. Rĩu rĩ your sister rĩ atũraga kũ? My sister rĩu ona arathamĩirio Thaya, akiuga hihi no athiĩ na Barogu acemanie na mwana wake. Na rĩu tũrona rĩu harĩa maũndũ makinyĩte ti mega, tondũ depression. Rĩu arathamĩire Uthaya, arakombora nyũmba. Arathire arakombora kanyũmba akauga na rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩahota gwĩka no gũkĩra rũcinĩ atĩ nĩ egũcemania na mwana wake. Kaĩ Ngai atangĩmũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Kaĩ Ngai ũtangĩiguĩra tha mũtumia ũyũ? Tondũ rĩu hau rĩ ti hega nĩ rĩu rĩ ndĩrenda oe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. No noguo tũraria nawe, Ngai nĩ harĩa tũtamuonaga, Ngai e gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndĩrenda warie ta ũrĩa andũ rĩu maragia tarĩ mahoya atĩ rĩu official nĩ etio rĩngĩ nĩ twoka mbere yaku. Aca ndĩrenda wĩki ũguo ũranjĩra, ndĩrenda ũmwĩre Ngai, ndĩrenda ũmwĩre ũrĩa kũhana na ũrĩa ũkwenda mwĩkĩre. Ndĩrenda nĩ araigua haha, mwĩre aririkane mwana ũyũ wanyu, mwana ũyũ oke. Twĩtaga Ngai na agetĩka. Ndĩrenda ũmwĩre tha ici, ndĩrenda ũmwĩre tarĩu wanjĩra, ndĩrenda ũmwĩre Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndanakũhoya na ndanagwĩtĩkia igũrũ rĩ maũndũ maingĩ na ngona ũkĩnjĩkĩra. Ndagĩka ĩno ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwĩtĩkia igũrũ rĩ mwana ũyũ witũ ũgwĩtwo Peter Mũcioka, atĩ harĩa hothe arĩ nĩ ũmũmenyereire na nĩ ũkũmũrehe maitho-inĩ na mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ngoro citũ icokwo nĩ thayũ.
ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Nĩ njũĩ ndeto ĩyo Ngai nĩamĩigua na nĩekũringa kĩama. Nĩguo. Tondũ rĩu your sister tarĩ mwega rĩ, ona inyuĩ mũtirĩega. Na tũtirĩ na thayũ na hanini. Nĩ haritũ no Ngai no mwega. Rĩu arathire thaya. Na nyũmba no aramũrĩhĩra. No ithuĩ tũrageria kũgiginya na ũguo tũgakĩrĩha nyũmba. Wewe harĩa ũrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũratũigua no nyende ũtege ihoya harĩ bamĩrĩ ĩno tondũ rĩu hau ti hega. Tũtikwenda rĩu ndeto ĩyo ĩkĩre hau tondũ ndeto ĩyo nĩwe thiaga ĩgakĩra mũndũ akambĩrĩria rĩu gũkĩorogota maratathi kana gũkĩarĩria. Tũtikwenda ndeto ĩyo ĩkĩre hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũkwenda mwana ũcio oneke. Kanyi wĩyumĩrie na andũ arĩa akũrĩo thaya. Andũ o thaya rĩu nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Andũ o thaya mũrĩega mũrĩ andũ ega na twanaruta wĩra na inyuĩ. Please. Angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo William, nĩ William? William Kanyi Gĩthaiga. Arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Nairobi aigĩte. Rĩrĩa arĩ Nairobi aigĩte kĩrabu harĩa Dodora. Mũndũ gwĩtwo Kanyi wa Gĩthaiga aigĩte kĩrabu Dodora na nĩ mĩaka ĩyo ya 204 na kũu ũguo 203. Na nĩ moya nina mũirĩtu gwĩtwo Rose. Jane Rose Nyambura kĩbandĩ. Na nĩ mathire girigiri na magĩciara kana gegwĩtwo Gĩthaiga. Na Jane Rose kĩbandĩ nĩ arĩ na mwana wetagwo Peter Mũcioka. Angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ũcio, nĩ mũĩ bamĩrĩ ĩyo. Oi. Kai tũrute wĩra ũyũ. Nĩathire na mwana wetagwo Peter Mũcioka. Aya. Nĩnjũĩ nĩ mũkũhe ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ndĩra mwĩke ũguo mũkuma na mheshimiwa nĩ mũgũbangana. Brother ya mũndũ gwĩtwo Nyambura. Yes. Hega ũndũ ũngĩenda kuongerera? Aca. Aciari anyu meho? Aciari tu meho. Na rĩu acio na nĩo mahinyĩrĩrĩkĩire makĩria. Tondũ thĩna woka, thĩna ũmwe woka ũrehaga ũngĩ. Na mũciĩ ũcio rĩu ndũngĩgĩikarĩka tondũ rĩu rĩ andũ rĩu metereire andũ itũra na no andũ nĩ moĩ gũtheka mambĩrie kwaria. No Ngai aromahe ũgĩ handũ ha kwaria mahoere bamĩrĩ ĩno. Hanyu hetagwo atĩa? Karũrĩ Mũthithi. Karũrĩ Mũthithi. Mũthithi anga nĩguo kwa evangelist wa Ngũnjiri. Jirani hau ũguo. Mwĩ jirani. Nawe evangelist wa Ngũnjiri ndagũtũma nawe wĩra ohere andũ aya akwanyu kana gaka gacoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na evangelist wa Ngũnjiri ũgeithĩke na ũgĩe na thigũkũ njega nĩ njũĩ nĩ mũkũhoya. No ngarĩ andũ aya rĩ uma nao. Na nĩtuma na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa girigiri eho. Nĩathire. Okay. Wamakinyia ũcoke ũke. All right. Thĩinĩ wa tatu mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ kwega na kwĩna mbia. Na rĩrĩa ngũmenyithia atĩ ũngĩona namba ciaku cia mũnyaka rĩ cihana na cia tatu rĩ kĩrĩa waigĩrĩra nĩ kĩrahũrwo maita na 10,000. Mũndũ gwĩtwo Gĩtowero arandirikania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna grand draw. No ndĩrenda we woe mbeca ciaku iria ũkũigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1,000 ũcigĩrĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 150. Kaunti nĩ mandĩkarĩtwo kameme amount kĩrĩa gatagatĩ ka 10 na ciringi 1,000 maũndũ maku maikare mechonjo. Na maũndũ nĩ makoraga andũ ndikanĩrona rĩu atĩ rĩu mũndũ agathiĩ na mwana na reke inde mwĩre na andũ aya mokaga na niĩ nĩkĩo ndoiga ũndũ ũyũ nĩ ũkwendwo review andũ
andå magoka makamenyana na ĩkoragwo ĩ trust mũkamenyana rĩu andå magagĩikarania na andå nĩ mekũndũ anga makamenyaga mũndũ ũyũ rĩ oimĩte kũ aigua mũthoni mũkĩona na anake aya gũkũ rĩ a Nairobi rĩ wambe ũmenye mũndũ oimĩte kũ mũgamba rĩu tondũ wĩra ũyũ ũngĩrĩ mũhũthũ korwo mũndũ gwĩtwo Rose Jane Rose nĩ amenyire mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga mũndũ gwĩtwo Kanyi kwao nĩkũ nĩ ũthaya ha tondũ andũ mekaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ gĩkoragwo wenda ũkoragwo hana kĩũgũrũki kĩu nĩ gĩũkaga kĩahona rĩ andũ makambĩria rĩu kĩndũ kĩu gĩathira akambĩria kũ-behave kaũndũ kangĩ na ũgwati no woneke koguo nĩ wega andũ makamenyana that is my advice for today wamba ũkamenya mũndũ ũyũ kwao nĩkũ ũngĩmũrutia nakũ andũ ao nĩa alright aya rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na twathiĩ mwena ũcio ũngĩ rĩu ndĩrenda andũ mambĩrie kũheo ing'otore ciao maikare me very